tho ciakwa umona ugocira gucokerera umona ugocira gucokerera endeya ndungata ciaku cioimagara utamburuketie moko iguru riao umona ugocira gucokerera aikirie Danieli rima ria mirodi Shanira kama lekio makine amarutire kuona otani waige umona ugashira gucokerera umona ugashira gucokerera endeya ndungata ciaku cioimagara utamburuketie moko iguru riao umona ugashira gucokerera Mwathani Ngai witũ ngumo na ũgocira gũcokerera nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ona gwakorwo Ngai nĩ gũkoretwo kũrĩ na moritũ maingĩ no Mwathani wega waku ũgatũingĩhĩra Ngai Mwathani mwega na mũigua tha na kĩhoto gĩa tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩtĩkĩra Mwathani gũkorwo gwaku gũkorwo kũrĩ hamwe na ithuĩ ũgĩtũtongoria no gĩtũkinyĩria wega waku wa igũrũ Mwathani na ithuĩ no tũkũgoca rĩtwa rĩaku rĩtheru nĩ tondũ wa hinya wa Jesũ Mwathani witũ mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi kau ka namba 1 Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani ningĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe rekei tũgĩcanjamũke tũirwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio nĩ roho ikaraga ũgĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai nake nĩ arĩ kũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria ĩkai ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata ciana cia kĩrĩndĩ igakĩrigitagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku irĩhũnagia ũnoru wa nyũmba yaku ihũnage o wega na rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre werĩ nĩwe gĩthima kĩa muoyo na tũkĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ wa ngoro citũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ agũtũrekera mehia macio maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei turie maru tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie tũturie maru Ithe witũ wa tene na tene ũmbi waku wothe nĩ wĩinĩrega nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩonene Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma ngoro citũ nĩ nditũhĩra mũno nĩ ũndũ wa mũrigo wa mehia Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ tũirie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ amen Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganwo mehia make mothe kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete naguo wega na ũtugi wake igũtũrĩmanĩria na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku gocai Mwathani kũgocwo kũroga kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe rĩu tũgũikara tũthomerwo mathomo maitũ marĩ merĩ
Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Ezekieli 15 kwambĩrĩria hau 1 nginya 8. Ezekieli 15 kwambĩrĩria 1 nginya 8. Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mũtĩ wa mũthabibũ-rĩ, ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ nakĩ? Rũhonge rwa mũthabibũ-rĩ, nĩ kĩĩ harĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya mũtitũ? Nĩgũkorwo nĩwoyagwo ũgathondeka kĩndũ kĩa bata. Nĩũthondekagwo hĩgĩ cia gũcuria indo. Wega waguo no gũikio mwaki-inĩ ũtuĩke rũkũ. Ningĩ-rĩ, wahĩa mĩthia yerĩ na gatagatĩ gacure-rĩ, no ũgĩtũmĩrwo gũthondeka kĩndũ kĩngĩ. Akorwo rĩrĩa uma mũgima ũtanahĩa ndũngĩthondekire kĩndũ-rĩ, warĩkia kũhĩa na watuĩka mũhu, nĩrĩo ũngĩkĩgĩa bata. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekuga atĩrĩ, andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ngũmeka o ta ũrĩa ndeka mũtĩ ũcio wa mũthabibũ uma mũtitũ-inĩ, no ndaũikia mwaki-inĩ watuĩka rũkũ. Nĩngũmahũgũkĩra na megũkĩũrĩra mwaki-inĩ ũmwe matonye mwaki-inĩ ũngĩ, na ũguo ũmacine. Inyuĩ na inyuĩ nĩmũrĩmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani rĩrĩa mũrĩona ndamahũgũkĩra. Hĩndĩ ĩyo ndĩrĩtiga bũrũri ũyũ ũrĩ maganjo, nĩgũkorwo andũ akuo nĩ mekĩte maũndũ ma kwaga kũnjĩhoka. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, mũrango wa 22 o hau kĩambĩrĩria. Mathayo mũrango wa 22 na twambĩrĩrie o hau kamũhari ka mbere. Nake Jesũ akĩmahe ũhoro rĩngĩ na ngerekano akiuga atĩrĩ, mũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũthamaki mũna warugire iruga mũriũ akĩhikania. Agĩtũma ngombo ciake igete arĩa metĩtwo, nĩgetha moke iruga-inĩ rĩu rĩa kĩhikanio, nao makĩrega gũka. Nake agĩcoka agĩtũma ngombo ingĩ, agĩciĩra atĩrĩ, ĩrai acio metĩtwo atĩrĩrĩ, nĩthondekete irio ciakwa, ndegwa ciakwa ona ngoima nĩ ithĩnjĩtwo, na indo ciothe nĩ thondeke. Mũkani iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. No rĩrĩ, andũ acio makĩraria ũndũ ũcio magĩthiĩra, ũmwe agĩthiĩ mũgũnda wake na ũngĩ agĩthiĩ wonjoria-inĩ wake. Na arĩa angĩ makĩnyita ngombo ciao magĩciĩka ũũru na magĩciũraga. Nake mũthamaki ũcio akĩrakara, akĩrekia mbũtũ ciake, akĩnina oragani acio, agĩcina itũũra rĩao. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, iruga rĩa kĩhikanio
nĩ rĩthondeke, no rĩrĩ arĩa metĩtwo matiagĩrĩire kũrĩa. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi magomano-inĩ ma Ing'aratua, na arĩa othe mũrĩona metei moke iruga-inĩ rĩa kĩhikanio. Na ngombo icio ikiumagara igĩthiĩ Ing'aratua-inĩ ikiũkania arĩa othe cionire, arĩa oru ona arĩa ega, nakĩo kĩhikanio gĩkĩihũra ageni. No rĩrĩa mũthamaki ũcio atonyire arore ageni acio, akĩona ho mũndũ ũtehumbĩte nguo ya kĩhikanio. Akĩmũũria atĩrĩ, mũrata wakwa, ũtonyire atĩa haha ũtarĩ na nguo ya kĩhikanio? Nake agĩkira ki. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩĩra ngombo ciake, muohei moko na magũrũ, mũmũikie na nja kũrĩa kwĩ nduma. Kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Nĩ ũndũ arĩa metĩtwo nĩ aingĩ, no arĩa mathurĩtwo nĩ anini. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 12, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Rekei tũrũngie oro ũguo, tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na oikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ na makuĩte. Nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, na kanitha mũtheru wa thĩ yothe, na ũiguano wa andũ arĩa atheru, na kũgoherwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie, tũthiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ingaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa twĩhagĩra na twĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, ũikare na ngoro yaku, Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku no magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongorie na thiĩrĩ wa mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũma tũciare maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 10, hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Arĩa mena bulletin, tũhoe twĩ hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, meciria maitũ nĩ mahũthũ, na kaingĩ nĩ twagaga gũtaũkĩrwo kũna nĩ maũndũ marĩa mahithe ma ũhonokio. Nĩ tũngĩkũhoya Mwathani atĩ ũtũrikĩrie thĩinĩ wa ũtaũku wa maũndũ maya, ningĩ ũtũkinyanagĩrie thĩinĩ wa wĩrutĩri witũ wa gũgũtungata na kĩo na wĩhokeku, nĩ ũndũ wa gũtheremia ũthamaki waku, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ twahoya. Ndĩna riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro
kĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, nĩkũrĩa maikarĩte thĩ maragunĩrĩire. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Amwe moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkia. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũta nĩcikare thĩ ciarega kũrĩma, arĩa mũkenagie Ngai mũkenie irĩu. Mũrai yaku ĩkura magetha maingĩhe, igũta ĩtigwo hau cikwe nĩ ng'aragu. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. O we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Rekei tũheo Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yubũrage ũthaka wa thayũ waku.
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage wĩira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa maũndũ mothe. Tũtongorera ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa mamũrũguo Jesu magereire, na tũtongore na njĩra ya mũgota gathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩrĩnda witũ ahoya nĩ tondũ wa bũrũri na kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ. Ngai witũ, tũririkane ta andũ a bũrũri wa Kenya, mahinda maya tũkoretwo kwĩna challenges itiganĩte mwathani, nĩ tondũ wa kĩng'ũki gĩa corona ĩrĩa ĩtindĩkĩte bũrũri witũ na thĩ yothe na njĩra nene mwathani. Wega waku na thayũ waku mwathani ũcio ingĩtũigana ona mahinda maya gũtari ũguo. Ngai witũ, atongoria aitũ mateithie gũtũtungatĩra, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishofu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku, tukĩmũririkana our Archbishop Joseph Ole Sapit, tukĩmũririkana mũbishofu wa diocese itũ Dr. Julius, atungatĩri arĩa othe me thĩinĩ wa diocese ĩno mwathani, thĩinĩ wa parish citũ, thĩinĩ wa diocese, ona arĩa me thĩinĩ wa wabici ya mũbishofu, na nĩgetha hinya wa roho waku mũtheru ũmateithie maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Tukirĩte mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai no ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ roho waku wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ amwe tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia ũmwe wao harĩ we. Honia mwathani arĩa arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na warĩa me nduma-inĩ ũmonie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũrũrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ iria thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũnyitanĩire ihoya rĩa mũtheru mũthuri ũcio gwĩtwo St. Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Tiga wa ũrĩ mwena wa gũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria na njĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone weu. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũyũrĩte hinya
gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe Bwana asifiwe. Amen. Kai mona tũrũĩrĩire ũguo ma. No ũcio taroya guoko gwake na nĩ mũrathime. Bwana asifiwe. Amen. Wow, kĩroko kĩega tũgoce Mwathani. Rorete mĩaraho nĩ atũrathimĩte nginya hau tũkinyĩte. Nĩ hinya na thayũ wake. Ũmũthĩ mũthenya wa kũmũcokeria ngatho. Ekei tũgoce, tũcokie ngatho nginya na mĩĩrĩ ĩno itũ tũinĩre Jehova. Bwana asifiwe. Amen. Maria ojekaga nĩ mega na maingĩ ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mũnye nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio na nagagĩtĩkia nĩ wega Mwathani. Maria ojekaga nĩ mega na maingĩ ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa mũnye nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio na nagagĩtĩkia nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Ndarĩ wa kũninwo gũthinĩkanio thĩ ũgĩũka kĩnjoyo kĩndua gakĩrũgama gatakana we ũmenyereire jeshi ya raika ĩmenyereire. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Ndarĩ wa kũninwo gũthinĩkanio thĩ ũgĩũka kĩnjoyo kĩndua kĩũmbe kĩrũgama gatakana we ũmenyereire jeshi ya raika ĩmenyereire. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Somo rũthi wa Juda kĩhoti wa mothe ndagarũrũkaga. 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 Aigania gũkwambararia aigania gũkũrathima augania gũcaria rĩtwa augania gũkwambararia. Somo rũthi wa Juda kĩhoti wa mothe ndagarũrũkaga. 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 Augania gũcenjia gũcenjia levo yaku gũkwambararia augania gũkũrathima augania gũcenjia rĩtwa auga kũhumba riri augania gũkwambararia
ciakwa kumo nyingine wako nikuone we mwega ya mara yole womo menarosu inya tene usiana dora e mwenye gatigera naigwagwo oya igwana yegona nyitete woko okireya ciakwa kumo nyingine wako nikuonete we mwega ya mara yole womo menarosu inya tene Ogwato yo no ongene marake na mero atuna si atene wanini we onani gadosia kwa kumani ine wako nekuone we mwega ya mara yore womo menarosu inyate Yo manema mi atori yo nambewa na indosia que regana goti onetio uga dosia kwa kumoni ni newa ekuonete emwega ya para yo le umo menaro inyate Kamano natumia anakenaire arogo adosha kwa kumani ninewo nekuonete we mwega ya mara yalewo madenarusu inyatene adosha kwa kumani ninewo Gadosia kwa kumani nimewako nikuonete we mwega ya mara yole womo menarosu inyatene Tena mwele walo Ushikari teine siane Yekari tumabaye Waba tena mwele walo Wasai kamito wasai Wasai mwanani waderu Madena manyete gobira Waba tena mwele walo Kukireria Waba ni witwanire Nawenga na kukireria Wasai kamito wasai Wasai mwanani waderu Madena manyete gobira Waba tena mwele walo Wasai mwanani waderu Madena manyete gobira Waba tena mwele walo Orai Jesu yorohe nĩ mũnene nĩ mũtheru ndacenjagia na ndagarũrũkaga tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti itherũ Ebeneza
amokera ngatho citũ tha ciakwitire mehaka akwa na mothe tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha tiga rũĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania na mĩaka yothe yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ũrĩ wahetwo nĩ toro wa gũkaĩrwo gĩtũigua ũgĩthĩtwe waro wega amũkĩra ũgoci witũ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania wote umanisi mũtũhotanĩri mbara bendera itũ ĩrĩ igũrũ nĩtũhotanĩire mwathi tũrĩa twarĩa wona thũ citũ ikĩgega cieciragia nĩtwahuka wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndagũtara gwaku mwathi wakwa gũtungate ndĩrĩagĩra mũgate kuma rũĩ-inĩ rwaku uhema-inĩ ciaku ndũrĩ njararaga okuo ndũrĩ ndongoretio nĩwe wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria wĩkĩte magegania okorwo nĩegwĩkĩire maũndũ manene ma kũgegania magakenia ngoro yaku mamwe ndũrataũkwo ũrĩa matariĩ no nĩwe ũkinyithĩtie gĩkĩro kĩu kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ nginya hau tũkinyĩte mũcokerie ngatho nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa wendo waku nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku matũtingĩrĩ haha tũrĩ tiga nĩ ũtugi waku mũingĩ tha ciaku nyingĩ na wendo waku mũingĩ maba tuohere tondũ nĩ twĩhĩtie Jehova nĩ tũrakũnyiria nĩ marĩa tũreka Jehova Ngai twahoya kũrekerwo nĩwe tũthambie tũtherie no tũhumbe nguo njerũ ĩna ũgoci na riri waku we nĩwe kĩhoti wa mothe
we nĩwe ũtacenjagia. Nĩ thengio Ngai. Haleluya. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Magegania Jehova Ngai kuma rĩrĩa COVID yambĩrĩirie 2020 March no wĩkĩte magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twakwambararia na twauga nĩ wega. Kũrĩa tumĩte nĩkuo kũraihu na kũrĩa tũrathiĩ Jehova we nĩwe bendera itũ. Kũrĩa tũrathiĩ Jehova we nĩwe ũgũtũtongoria. Kũrĩa tũrathiĩ Jehova tueneana na kũrĩwe ũtuĩke wa gũtwatha ũtuĩke wa gũtuonia njĩra. O mũthingu twacokia ngatho na twauga nĩ wega na nĩ wega. Nĩ wĩkĩte magegania, nĩ wĩkĩte maũndũ ma gũtũgegia. Ngoro-inĩ citũ tũracokia ngatho na tũkauga nĩ wega. Nĩ wagĩrĩire amũkĩra ngumo na ũgocio wa mũthingu. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa wendo waku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Tiga nĩguo tũtingĩrĩ haha. O mũthingu twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanitha witũ. Jehova tũtirĩ tũrenyenyeka na tũtikwanyenyeka. Tondũ haha nĩho tũragĩra. Tũgoka na ũgatũgitĩra. Haha nĩho hena wendo. Haha nĩho hena thayũ. Haha nĩho hena maũndũ mothe. We ũtũheaga nĩwe Jehova Jaire. Tweneana na kũrĩ we. Jehova hĩndĩ ĩrĩa tuorwo nĩ hinya na tuona ta twaga. Tweneana na kũrĩ we Jaira. Ũtuĩke wa gũtũhe. Ũtuĩke wa gũtuonia njĩra wa mũthingu. Twahoya thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Tondũ we nĩwe Jehova Shalom. Jehova Ngai twahoya. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ ũguo na njĩra. Tũtuĩke a gwĩtĩkĩra. Ũtuĩke mũrĩithi witũ mwega. Because you are a good shepherd. Tweneana na kũrĩ we na twauga nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mbara iria ciothe ũtũrũĩrĩire. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ manene ũtwĩkĩire. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kanitha witũ. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Na ndungata ciaku twacineana na kũrĩ we. Ũthiĩ na mbere na gũcitĩrĩria ime rĩa kĩrathimo Ngai. Ũtuĩke wa kũmahe wendo mũingĩ. Ũtuĩke wa kũmahe thayũ mũingĩ. Na above all, we pray for sufficient grace upon their lives, Jehovah. Tungata ti mũhũthũ Jehovah. No tondũ arĩa nĩmeneanire na kũrĩ we magũtungate. Twahoya sufficient grace nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene ta kanitha. Nĩ thengio Ngai tondũ no ũtũnyitĩrĩire. Twauga nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ wega Ngai, ngumo na ũgocira ũgũcokerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku. Aria na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. Thank you. Reke tũikare tũthomerwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ nĩ vice chair witũ. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na kũmũria mũigue mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Andũ-inĩ ha atongoria othe a kanitha ũyũ mũrĩ anyite ũgeni mũno mũno tũgĩthiĩ na mbere na service. Na nĩtũkwenda ona gũtambũra arĩa matũrũmagĩrĩra rũrenda-inĩ o kũrĩa marĩ. Tũmere onao nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra. Na Ngai witũ amarathime magĩtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno. Na no tũkwenda gũtambũra mũhunjia witũ wa ũmũthĩ ũrĩa arĩ we Reverend Daniel Ndegwa. Karibu sana, ũigue wĩ mũnyite ũgeni mũno ona gũtuĩka ũrĩa ũmwe witũ ũrĩa Mwathani agũkũhũthĩra. Ũigue wĩ welcome. Thank you. No tũkwenda kũria kana hihi twĩ na mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ ũtarĩ wathoma gũkũ rĩngĩ nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Twĩ na mũndũ hihi ta ũcio ũtarĩ wathoma gũkũ rĩngĩ.
itekera kurugama tu anga ndukumaid tukuhe ndagika imwe tu utugeithie na utwire kuria uthomaga na nitugukena. Kanitha mwathani nĩũraiguĩka? mwathani agocwo kanitha. Amen. Hamarĩtwa makwa nĩ Rose Njeri Kamau, itũra rĩrĩ ndĩ mũgeni, rĩathoma kanitha wa AIPCA Dependent Nyahururu, kũndũ gwĩtagwo Karũga, no ndĩthomaga hamwe na inyuĩ kwa ihinda rĩrĩa ngũkorwo haha. Ngai wa muoyo aromũrathime. Thank you. Kai tumuhurira makofi, tumukaribishe na makofi. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka kwamũra gũthoma na ithuĩ. Ngai witũ akũrathime na wĩ mũnyite ũgeni. Ene ya Sunday ũgokaga tũrĩkenaga twakuona. Nĩ thank you. Na ũngĩkĩenda kwĩregister ũrĩ welcome. Nĩ ũgũteithio nĩ ushers harĩa thutha makuonie ũrĩa ũngĩregister. Maũndũ marĩa twĩna mo mbere itũ, wa mbere nĩ ngatho kuma kũrĩ wabici ya Vika na kĩama gĩa ciana. Maroiga nĩ wega mũno nĩ ũndũ ũrĩa mwanyitanire na department mũthenya wa Kiumia mũkĩheana iheo cianyu nĩgetha nĩ kũnyitĩrĩra ũtungata wa ciana. Ngai witũ amũrathime inyuothe. Kũrĩ o ngatho ingĩ cia kuma kwĩ Vika na timu itũ ya ũhunjia nĩyo Mission. Nao maracokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe mahotire gũka thĩinĩ wa Revival Fellowship ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũthenya wa Thursday na Friday. Ngai witũ arathime arĩa othe mahotire gũka ithomo icio cierĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gũcokia ngatho o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo. Nĩkĩo kiumia kĩrĩa twoigĩte tũgũka gũcokia ngatho nĩ tondũ o ũrĩa Ngai atwĩkĩire twĩho twĩ muoyo. Mwathani nĩ atũigĩte ona tũkĩiguaga ũrĩa maũndũ maingĩ mahanĩkĩte, andũ aingĩ magathiĩ, angĩ magakoma thibitarĩ, na ithuĩ tũtikomete twĩ gũkũ. Nĩ tũhetwo mweke twĩre Ngai witũ nĩ wega, na tũkuga atĩ ũmũthĩ nĩ tũgwĩka tofauti kidogo. Mũndũ ũkwenda kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 ekũrĩha tũkĩina rwĩmbo rwa kũrũgamia mũhunjia. Mũndũ wothe ũkwenda kũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 ũrehe haha mbere tũkĩina rwĩmbo rwa kũrũgamia mũhunjia witũ. No ngatho tweterere tũikare nacio, nĩ tũkũheo bahasha nĩgetha tũikie ngatho icio na tũgũcirehe twarĩkia gũthikĩrĩria kiugo. Koguo nĩ tũgũ-separate hau hanini na Mwathani nĩ egũtũrathima nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa ngoro citũ. Andũ a section 9, mahoya ma section 9 nĩ inyuĩ mũgakorwo mũgĩtongoria service kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mweri 15. Gũtongoria services ciothe kuma Gĩthweri nginya Gĩkũyũ na gũtũthomera mathomo. Mũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, Mwathani nĩ akamũteithia. Naguo Jumamosi mweri 14 kwĩna kĩamũrano gĩa athuri kũrĩa headquarter Cathedral, na tũtiagĩte o athuri mekwamũrwo. Ngai tũmaririkane na mahoya magĩthiĩ kwamũrwo mweri icio 14 mũthenya wa Saturday. Twacoka tũkaririkanio harambĩ cia development o ta ũrĩa twaugĩte. Atumia mageka mweri 10 wa 10, nao athuri mageka mweri 7 wa 11. Tũraheana pledges kwĩranĩra tũhĩtũkĩire kũrĩ matreasurer ma department. Koguo tũthiĩ na mbere na kũheana pledges citũ, na arĩa tũkũhotithio nĩ Ngai tũthiĩ tũgĩcirehaga tũgĩkinya mweri icio tũgakorwo twĩharĩrĩirie wega. Ciana nĩ irĩcemanagia na mũtungatĩri Isaac gũkũ kanitha-inĩ o kiumia thaa 8 kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ kĩroka. Ciana cia brigade
agĩkorwo wĩna mwana wa brigade mwĩtĩkagĩrie agoka gũkũ thaa 8 makagĩa na gĩikaro na mũtungatĩri Isaac kuma kiumia gĩkĩ kĩroka magatarwo arĩa mathiaga talent sacco arĩa tũthiaga talent sacco tukaigithia nĩ kwĩna mũcemanio kiumia gĩkĩ kĩroka mweri 15 na ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ hamwe na officials a sacco nĩ magoka kuma thaa 5 twarĩkia gĩthomo gĩa gĩthũngũ na tũgakorwo na gĩathĩ gĩa ciana mũthenya wa kiumia mweri 15 mwana ũcio waku ũigĩrĩirwo moko mũririkanie eharĩrĩrie gũkamũkĩra mũthenya wa kiumia kuma metha-inĩ ya Ngai. Mũthenya mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Rĩu nĩ tũkwĩharĩria twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkarĩrĩrie mũhunjia witũ rwĩmbo rwa namba 483 gũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire kũigua mũgambo waku. Reke tũhoe kwa gũkorwo kwĩna mũndũ ũikĩtie thĩinĩ wa paybill. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we nĩwe Ngai witũ mwene hinya wothe warire thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai witũ nĩ gĩaku. Nĩ tũkwenda gũthaithana nĩ arĩa Mwathani mangĩkorwo nĩ maheanĩte kũgerera paybill itũ ya kanitha Ngai. O kũrĩa Mwathani Ithe witũ matu-inĩ marĩ, wĩtĩkĩre kũmaririkana na gũtungata mũndũ na ũtungati ũrĩa kũbatara. Mwathani Ithe witũ wĩtĩkĩre tu na ũndũ wa tha ciaku kũririkana mabataro mao na merirĩria ma ngoro ciao, na iria Mwathani matigĩte na thutha wĩtĩkĩre gũciamũra gũcimenyerera na Ngai tũkũigitĩra kũrĩ memenyi ciothe iria Mwathani Ithe witũ mwene hinya wothe matungatĩte kanitha nacio, nacio wĩtĩkĩre gũciamũra na gũcitheria nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku, nĩ tondũ wa hinya wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mwana wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiga ciĩko ciaku, akoiga ndũrĩ mũriũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũrĩoe kana ũre, thayũ ngoro-inĩ thayũ. Jesũ nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku. Ona mahinda maya Ngai mwene hinya wothe tũka mbere yaku tũkĩenda kũrathimwo nĩwe, tũiyũrie kĩrathimo gĩaku Ngai wa igũrũ,
na ureke ngoro citũ ithiĩ ikĩriũkagio na igĩkĩragwo hinya nĩwe Ngai wa igũrũ kũrĩa igondereire ona kũrĩa ihotekete nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Karai thĩ please. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha tũgwatanĩre na nĩgetha tũkorwo tũrĩ gĩikaro gĩkĩ tũrĩ hamwe tũgĩciria wendo wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ngũcokeria Vika witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha tũgwatanĩre inyuĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ĩno nĩ pulpit yake na gũkorwo ngĩrũgama ũguo nĩ kĩhoto kĩrĩa ahete. Nĩkĩo ndĩna gĩkeno ngĩra Ngai witũ nĩ wega. Nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo matanjũĩ rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo Danieli Ndegwa. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ ahonokirie ndĩ kamwana kanini na akĩhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo ũrĩa ũtagathira. Nĩ Jesu ũrĩa ũhonokagia akamenyera na agatũũria, tondũ nĩ ahonokirie na nĩ andũragia na ngathi ngĩonaga ũtugi ona irathimo ciake igĩtwarana hamwe naniĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũtatũragwo mũno. Na nĩ ngeneire Ngai tondũ tiga nĩwe niĩ ndingĩhota kwĩrahĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Tiga nĩwe ũtũraga anyitĩrĩrĩire na agirĩtie magũrũ makwa matikanatindũrũke more. Ngai nĩwe ũtũrĩte ahete wega wake, na nĩkĩo ndĩna ngatho harĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ngũkenera Ngai tondũ niĩ nawe nĩ tũkire nyũmba-inĩ ya Ngai, na kiugo kĩrĩa tũkũgayana nĩ kiugo gĩa atĩrĩrĩ: thamĩria ũtonga waku wa thĩ ĩno bũrũri wa igũrũ. Ũtonga ũrĩa ndĩnaguo ndĩũgarũre nĩgetha ũcoke ũtuĩke ũtonga wa gũtũũra tene na tene, nĩgetha ũtonga ũcio ũkanyonera ngoga nene mbere ya Ngai wakwa. Icio nĩcio ciugo iria twĩ nacio, na Ngai nĩ egũthiĩ agĩtwĩguũragĩria o ũrĩa kuona kwagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa goro mũno twĩ mbere ya Ngai, tondũ Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na no nyende wĩyũrie kĩũria, ona niĩ ndĩyũrie kĩũria gĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ: nĩkĩ gĩtũmĩte ngoro mbere ya Ngai ihinda ta rĩrĩ? Nĩkĩ gĩtũmire njũke nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩkĩ gĩtũmire ũke nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Ndiũĩ answer ĩrĩa ũkwenda gwĩkĩra, no ingĩtĩkia na ngwĩhoka answer ĩrĩa ĩho nĩ atĩ nĩgetha ũkĩrĩrĩrie gũkinyanĩria ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtuĩke ngwatanĩro njega, nĩgetha ũkĩrĩrĩrie gũkinyanĩria ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkinyanĩre o gũkinyanĩra kũna. Nayo nĩyo ũndũ ũrĩa mũnene kana ngoru ĩrĩa nene ĩtũraga thĩinĩ wa ngoro yakwa, na njiguaga atĩ ĩyo nĩyo thingataga o mũthenya gwakĩa, na ngeciria onawe ngoru ĩyo nĩyo ũrathingata, na nĩyo ĩtũmire ũke nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ itũmi ingĩ ingĩtũma tũke nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ mũndũ angĩmenyera kaũndũ nĩ aremagwo nĩ gũkarekia, ona hĩndĩ ĩrĩa kangĩkorwo gatirĩ na ũndũ thĩinĩ wake, no nĩ aremagwo nĩ gũkarekia. Ngĩheana ngerekano nĩ atĩ nĩ kũrĩ containers kana tũmĩkebe kana tũcuba tũgũraga indo natuo thĩinĩ wa supermarket, no hĩndĩ ĩrĩa twagũra indo icio ta koko kana chocolate kana ona maguta marĩa mangĩ tũgũraga, kamũkebe kau kana gacuba kau ona gathira chocolate, nĩ ũndũ wa ũthaka wako na ũrĩa kahana, nĩ ũremagwo nĩ gũgate na ũgakaiga hau, tondũ nĩ ũkuona ta karĩgĩa na bata ũngĩ, ũgakaiga oro hau hakuhĩ na gagaikaraga kũu gwaku. Na kwĩ hĩndĩ ũngĩkora nĩ tũbũyũ tũingĩ mũno twa maguta ũigĩte oro kũu o ũguo, no tũtirĩ maguta, no tũrĩ oro kũu o ũguo, nĩ tondũ nĩ ũmenyerete gũikara na kabũyũ kau rĩrĩa kararĩ na maguta, nona gathira maguta nĩ ũraremwo nĩ gwagate, gaikarĩte oro kũu. Nĩkĩo ndoiga atĩ mũndũ nĩ amenyagĩra ũndũ
no ũndũ ũcio akaiguaga atĩ nĩ aremwo nĩ gũtigana naguo ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũtekũmũteithia kana ũtarĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte aingĩre thĩinĩ waguo mbere agatũraga naguo. Na ngwĩhoka kĩu tikĩo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmire ũke nyũmba-inĩ ya Ngai, atĩ nĩ tondũ nĩ wamenyire gũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai no kĩo njũkire ona ũmũthĩ, no ti ũndũ mũnene ngwĩgĩra kana ngũgĩa naguo nĩ ũndũ wa gũka. Rĩngĩ mũndũ no oke tondũ hĩndĩ ĩrĩa oka nĩ agĩaga na kamweke ga gũcemania na arata ake arĩa makoragwo nao kanitha-inĩ, tondũ mĩthenya ĩno ĩngĩ ya kiumia ya weekdays mũndũ nĩ akoragwo na mĩhang'o mĩingĩ na agokĩraga athiĩte wĩra kana athiĩte biacara na akaga kahinda kaiganu, tondũ ona biacara ahigaga ũtukũ na wĩra oimĩraga ũtukũ, nĩ agaga kahinda ga gũcemania na arata ake, na koguo nyũmba-inĩ ya Ngai akona atĩ hau noho ahotaga kuonekera na kuona andũ mekũgwatanĩra arĩa mendaine na makagĩa na kahinda kega mekwaranĩria. Ona kĩu no gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma ũke nyũmba-inĩ ya Ngai, no ngwĩhoka onakĩo kĩu tikĩo gĩtũmire ũke nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ nĩ aiguaga atĩ rĩrĩa kanitha yonekana thĩinĩ wa maũndũ make na thĩinĩ wa kũrĩa tũtũraga na andũ arĩa tũtũranagia nao thĩinĩ wa community, mũndũ nĩ onaga kanitha ĩkũingĩra maũndũ-inĩ make, ona community nĩ ĩhotaga kũmwĩtĩkĩra na ĩkoiga nĩ wa kanitha, na koguo mũndũ nĩ endaga gũikara kanitha-inĩ na akarũmia na agekaga maũndũ marĩa marekwo na marabatarania, tondũ nĩ aiguaga atĩ ndangĩenda kũrekio nĩ kanitha. No nĩ oĩ marĩa kanitha ĩbataraga na yendaga ti mwekaga, no nĩ endaga kwĩgwatania na kanitha, ĩkahana tarĩ kũmũtheria mũtheragia thĩinĩ wa community, tondũ agĩtwo mũthuri wa kanitha kana etwo mũkristiano na nĩ oĩkaine athomaga mũgumo-inĩ na andũ a mũgumo-inĩ nĩ mamũceragĩra na nĩ mathiaga gwake mahoya, nĩ mekaga maũndũ, akonaga ũndũ ũcio nĩ atũma etĩkĩrĩke thĩinĩ wa community na akoneka ti mũndũ mũru mũno. Ningĩ no ndĩratanya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ngagĩkua ndigathi kũrwo ũguo ta mbũri, mũtungatĩri na atungatĩri nĩ magoka na leaders na njĩkĩrwo igongona rĩronania atĩ nĩ ndatwaratwarwo hakuhĩ na Ngai, na koguo ũndũ ũcio ona njĩkaga maũndũ marĩa mangĩ njĩkaga ma waganu, no nĩ nyonaga kaũndũ kau ndingĩenda gakagwo ho mũthenya ũrĩa ngakorwo ngĩthikwo. Koguo no njũke nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ wa itũmi cia mũthemba ta ũcio, na ndĩrenda ona kuga nakĩo kĩu tio kĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire ũke nyũmba-inĩ ya Ngai, no he gĩtũmi kĩmwe gĩtũmire ũke nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha ciugo iria ũkũheo nyũmba-inĩ ya Ngai, na tondũ ũkũheo ciugo cia muoyo cigũteithia gũthiĩ ũgĩthondeka ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩ igũkwambatĩria kuma riri-inĩ ũmwe ũthiĩ ũrĩa ũngĩ wa ũthingu wa Ngai, nĩ igũgũkinyũkithia ikinya rĩa gũthiĩ ũkĩhananaga na Ngai na ũgĩikaraga na Ngai, na Ngai agĩtuĩkaga waku na ũthiĩ ũgĩtuĩkaga wa Ngai. Ũguo nĩguo ingĩtĩkia nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene ũkũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũikarĩte ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũthomire ithomo rĩa mbere nĩ tũheirwo ciugo ciaririo nĩ Ngai we mwene, kana ciarirwo Ezekieli mũrango wa 15 mweri wa mbere nginya wa 8, Ngai akĩenda kũhanania Isiraeli arĩa marĩ andũ ake na mũmea twĩtaga mũthabibũ. Mũmea wa mũthabibũ nĩ mũmea wa mũthemba wa mũtunda tũrĩa wonaga matunda ma kahũrũra kana ma passion fruit, kana ona matunda mothe wonaga ma mũthemba wa gũtamba, ta thorn melon nĩ gũtamba ĩtambaga, ona watermelon nĩ gũtamba ĩtambaga, ona irenge nĩ gũtamba rĩtambaga, na rĩngĩ ona mũtĩ nĩ rĩgwĩtambania naguo, ona gũkĩrĩ mĩmea mĩingĩ mũno ĩtambaga ũguo. No ningĩ nĩ kũrĩ mĩmea ĩngĩ yambĩrĩria gũkũra ĩtuĩkaga mũtĩ ũngĩtirwo naguo, atĩ ũngĩtua rũhuang'a rwaguo no ũtire irigũ. Ona ningĩ ũbura nĩ wona ngũ cia kũruga irio. Ningĩ ũtema mũtĩ ũrĩa mũtungu no ũhote gwatũra mbaũ na ume ta itĩ icio ũikarĩire. Ũcio nĩ mũtĩ wa mũthemba ũcio, no mũtunda ndũkoragwo ũrĩ wa mũthemba ũcio. Ndũngĩbura honge ũtuĩke nĩ ũgũcitua ngũ, ndũngĩtua
kiruhonge ugatira irigo nakio na ninge ndũngĩũtema ũkawature mbaũ ndũngiuma mbaũ. Ona mũthemba ũngĩ no wa mĩrĩo, nĩwonaga mĩrĩo ũguo ĩhana, ndĩngĩkiuma ngũ na ndĩngiuma mĩtĩ ya gũtira indo ta nyanya na ndĩngiuma mbaũ cia gwaka, mũrĩo ndũngiuma. Na koguo umithio wa mũrĩo no ngwacĩ ĩrĩa ĩna harĩa thĩ, na ingĩkĩaga gũciara ngwacĩ mĩrĩo ĩkĩrĩ mĩega nĩ kũrĩo nĩ ng'ombe, no ũhoro wayo wakinya hau. No mũtĩ ta watermelon kana thorn melon ona kana matunda marĩa twĩtaga ma passion fruit, hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ ũcio wakinya harĩa wakinya, ũngĩaga gũciara itunda rĩa passion fruit ũrĩe, kana mũtambo ũcio ũngĩaga gũciara thorn melon ũthiĩ ũtue ũmĩrĩe, ũngĩaga gũciara mũtĩ ũcio nĩ watuĩka wa tũhũ mũno, tondũ kĩrĩa ũngĩka no gũciara itunda rĩu tu. Noguo mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo ya mĩthabibũ ĩhana, kana mĩmea ya mĩthabibũ ĩhana oro ũguo, atĩ mũmea wa mũthabibũ no ũhote gũtamba ona kũndũ mĩigua-inĩ, na ũingĩre mĩigua-inĩ, na wĩ mĩigua-inĩ ũciare thabibũ njega mũno. Wonage thabibũ ciĩruĩrĩire kũrĩa mĩigua-inĩ, no kaiguaga atĩ nĩ ũkũgucĩrĩrio ũthiĩ ũgacitue. Ona akorwo iciarĩire mĩigua-inĩ, nĩ ũrona ciĩ cia goro mũno. Na koguo mũmea ũcio ona akorwo wĩ kũndũ mĩigua-inĩ, mũmea ũcio nĩ wa bata mũno, tondũ nĩ ũciarĩte thabibũ. Na haha nĩho Ngai eraga Isiraeli atĩ inyuĩ mũtirĩ ũteithio ũngĩ mũnene, tondũ mũtingiunwo ngũ cia kũruga irio, na mũtingĩtuo itugĩ cia gũtiraga marigũ, na ningĩ mũtingĩatũrwo mbaũ cia gwaka. Kĩrĩa mũngĩka no mũciarire matunda mangĩrĩo nĩ mũndũ. Na ũguo nĩguo mũkristiano nake ahana. Ndarĩ wĩra ũngĩ wa goro mbere ya Ngai angĩruta, o tiga angĩtũũria ũthingu wa Ngai thĩinĩ wake, nĩgetha atuĩke wa Ngai nake Ngai atuĩke wake. Mũkristiano angĩremwo nĩ gũtũũria ũthingu wa Ngai, nĩ atuĩka wa tũhũ, o tũhũ kabisa, tondũ ndarĩ ũteithio ũngĩ enaguo mbere ya Ngai na maitho-inĩ ma Ngai. Na twathoma ithomo ritũ rĩa kerĩ, twerwo atĩ ithuĩ tũhananĩtio na mũndũ ũrĩa wathondekete iruga rĩake rĩarĩ inene mũno, iruga rĩrĩa atanyĩte atĩ nĩ egwĩta arata ake, na iruga rĩarĩ rĩa kĩhikanio. Na hĩndĩ ĩrĩa aharĩririe iruga na rĩgĩtuĩka tayarĩ, na agĩthĩnja ng'ombe noru na ndũrũme ciake, na akĩara metha, na gũgĩtuĩka ihinda rĩa iruga nĩ ikinyu, nĩ atũmire ndungata ciake cigete andũ arĩa anyitĩte ũgeni moke iruga. Na hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciatũmirwo igete andũ acio, nĩ kũraria mararirie iruga rĩrĩ metĩtwo, makĩraria makĩrĩhũthia na makĩrĩhũthia kũrĩhũthia. Na koguo mũndũ ũmwe akiuga o ũrĩa oigire, na ũrĩa ũngĩ akĩheana gĩtũmi o kĩrĩa aheanire, na koguo gũtirĩ wao warĩ tayarĩ gũthiĩ iruga rĩrĩa etĩtwo. Ngwĩhoka ũguo tiguo niĩ nawe tũhana, tondũ nĩ twĩtĩtwo iruga rĩa matu-inĩ. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ wĩtĩtwo iruga rĩa matu-inĩ. Nĩ kĩeha ũngĩraria mwĩto ũcio wĩtĩtwo naguo, nĩ kĩeha na nĩ maithori maingĩ ũngĩraria mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo naguo. Nĩ ũrutĩirwo thogora mũnene, nĩ ndutĩirwo thogora mũnene wa gũthiĩ iruga rĩa matu-inĩ, na nĩ iharĩrie nĩ Kristo wa Ngai, nĩ iharĩrie na njĩra nene mũno. Nĩ wĩtĩtwo thĩinĩ wa iruga rĩu, na ndĩretĩkia nĩkĩo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ tugire atĩ ona gũka gĩikaro gĩkĩ no kwenda kũmatia na kũrikĩria ngwatanĩro itũ na Ngai, nĩ kwenda kũmatia na kũrikĩria rũmwe rwitũ na Jesu Kristo, nĩkĩo twĩ haha. Na koguo no kũhũra tũrahũra mũhũri iruga mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo thĩinĩ wa iruga, atĩ ithuĩ tũrĩ ageni na agendi, nĩ gũthiĩ tũthiĩte iruga rĩa Gatũrũme, nĩ gũthiĩ tũthiĩte iruga rĩa Gatũrũme. Na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũkwenda ũtuohe
kana ũtũhĩnge ũtũgirie tũthiĩ iruga rĩa Gatũrũme. Koguo nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Mũrata wakwa, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wetanĩte iruga, gwatuĩkire atĩ andũ arĩa etĩte nĩ maremwo nĩ gũka, nĩ aiguire thĩna mũingĩ mũno, na akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndugĩte iruga na nyũmba ĩho nĩ harĩrie na nĩ marega gũka, umagarai mũthiĩ na kũu magomano-inĩ ma njĩra, mũthiĩ mũkore andũ arĩa mena kũu, arĩa matarĩ ũndũ mareka, ega noru, maingĩre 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 nĩgetha marĩe na manyue na mehumbe nguo cia kĩhiko. No mũhaka iruga rĩakwa rĩiyũre na rĩgĩe na andũ maiyũrĩte kuo, maragoca na marakumia kĩhiko gĩkĩ, no mũhaka maiyũre. Thiĩi mũgete ega na oru othe moke. No wone andũ acio magĩthiĩ na kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya njĩra, magomano-inĩ ma njĩra, no mũndũ macemania nake, werwo tũthiĩ tũkarĩe na tũkanyue, indo nĩ thondeke na matonyo nĩ maharĩrie, werwo ũke tũthiĩ tũkarĩe na tũkanyue. Na indo iria ithondeketwo na cia kũrĩo na cia kũnyuo ndũrĩ waciona, ũka tũthiĩ tũkanyue tũkarĩe. Ũngĩra andũ taũni, ũkai tũthiĩ tũkarĩe na tũkanyue, iruga nĩ ithondeke. Ndũngĩaga andũ tondũ cokora makĩrĩ o aingĩ marĩa me taũni, na andũ angĩ mathire kuo matarĩ na ũndũ mũnene mareka, no mekũigua kũu kũrĩa arĩ ona kũkanyuo-rĩ, kũu nĩkuo tũgũthiĩ. Na koguo nĩ mokire na makĩiyũra. No hĩndĩ ĩrĩa maingĩraga, o mũndũ akĩingĩra nĩ aheagwo itonyo rĩa ũhiki, akanengerwo na agekĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa mwene iruga athire thĩinĩ wa nyũmba ya iruga nĩgetha akone ũrĩa andũ mokire, nĩ athire agĩkora mũndũ ũmwe ũtarĩ na itonyo rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na twerwo atĩrĩrĩ, athire akĩmũria, mũrata, gũkũ atĩa, ũkire atĩa ũtarĩ na itonyo? Ũkire atĩa ũtarĩ na itonyo? Na mũndũ ũcio akĩritũhĩrwo nĩ gũcokia. Mwene iruga akĩrire ndungata ciake atĩrĩrĩ, muoyei mũmuohe moko na magũrũ, mũkamũikie nduma-inĩ kũrĩa kũrĩra na kũharagania magego. Haha-rĩ, he maũndũ maingĩ mũno tũtangĩhota kũmenya wega, tondũ mũndũ ũyũ mwene iruga-rĩ nĩ ekwagĩte arĩ airuga na nĩ etanire, na mũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa magĩũkire. Onakorwo ndanokĩra harĩa hegũkagĩrwo aheo itonyo-rĩ, nĩ okire na nĩ oka kũrĩa nekuo. No rĩu watho ũrĩa warutwo nĩ atĩrĩrĩ, ohwo magũrũ na moko, agaikio nduma-inĩ kũrĩa kũrĩ kĩrĩro na kũhagarania magego. Kwĩ hĩndĩ ũngĩrora mwene iruga wone ta atarĩ justified, wone ta ataneka kĩhoto, wone ta mũndũ uma desperate mbere, na wona andũ acoke koreka. Mũrata wakwa, mahinda maingĩ tũtitaũkagwo nĩ Ngai, na nĩ tuonaga ta Ngai etha nyingĩ mũno, na nĩ tuonaga Ngai ta ona ũrĩa twĩragwo thĩinĩ wa mbuku yake ageka, agatũrora tũiguĩre tha. Ndamũiguĩra tha, tonya inyuothe ũthamaki-inĩ wakwa. Nĩ tuonaga ta Ngai ageka ũndũ ta ũcio. Ona kwĩ hĩndĩ tũthiaga tũkeyũmĩrĩria na tũkehe kĩĩrĩgĩrĩro, Ngai no akanjiguĩra tha, etha nyingĩ mũno no akanjiguĩra tha. Ngwĩre mũrata wakwa, ciugo iria tũthomire atĩrĩrĩ, mwaga gũciara maciaro, mwaga gũciara maciaro, ngũmũngania ndĩmũcokanĩrĩrie, ndĩmũcine mũtuĩke mũhu. Na nĩguo mũrĩmenya niĩ nĩ niĩ Ngai. Naho haha nĩ waigua ningĩ ũrĩa mũndũ ũtonyire kuo atarĩ na nguo ekwo. Rekei tũmenyage atĩ Ngai nĩ wa ma na ndahenanagia. Ngai nĩ wa ma na ndahenanagia. Rekei tũtũũrie ũthingu wa Ngai. Mwathani, gũtũũria ũthingu wa Ngai. Ndũkamakagio nĩ ũcio mũrigainie ũrĩa atũũraga. Reke atũũre ũrĩa egũtũũra, no haku mwene ũtũũrie ũthingu wa Ngai. Tondũ mũngĩkahĩtania na Ngai, niwe mũkahĩtania nake. Na kũhĩtania niĩ na Ngai gũtigũkoniĩ. Gũtigũkoniĩ. Niĩ nĩ niĩ ndaga muoyo. Koguo niĩ hakwa thingataga ũhoro ũyũ wa Ngai, ngĩendaga gũtua atĩ gũtirĩ ũngĩ ũrathingata tiga niĩ, na acio angĩ ndiũĩ ũhoro wao. Niĩ nĩ niĩ hakwa ndĩrenda kũmenya ũrĩa twĩtainwo na Ngai.
he mundu umwe wari mutongu mwanake na nĩ ageretie mũno na tondũ togũtonga atongete na hĩndĩ ĩmwe nĩ oririe Jesu Kristo akĩmũria atĩrĩrĩ akĩũria Mwathani Jesu tondũ nĩ aiguaga nĩ ageretie harĩa mũndũ angĩtuĩka nĩ ageretie gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire kĩmũria atĩrĩrĩ ingĩka atĩa nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mwega ingĩka ngaingĩra muoyo-inĩ wa tene na tene nĩ thĩinĩ wa Mathayo 19 mũhari wa 16 reke ithome na atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũria atĩrĩ mũrutani nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngagaya muoyo ũrĩa ũtagathira nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ũkũnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ nĩ kũrĩ o ũmwe mwega no rĩrĩ ũngĩkĩenda gũtonya muoyo-inĩ ikaraga ũiguĩte maathani nake akĩmũria atĩrĩ nĩ marĩkũ Jesu akĩmwĩra ndũkanoragane ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo tĩaga thoguo na nyũkwa na ningĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene nake mwanake ũcio akĩmwĩra maũndũ macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ndigairie ndũire ndĩmarũmĩtie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ndigairie nake Jesu akĩmwĩra ũngĩenda kwagĩrĩra kũna thiĩ ũkendia indo iria wĩ nacio ũhe athĩni na nĩ ũkagĩa na ũtonga igũrũ na ũke ũhikĩre no rĩrĩa mwanake ũcio aiguire ciugo icio agĩthiĩ arĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ mũndũ warĩ na indo nyingĩ nake Jesu akĩĩra arutwo ake ngũmwĩra atĩrĩ na ma nĩ ũndũ wĩ hinya gĩtonga gũtonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ arata akwa ciugo iria tuma nacio nĩ atĩrĩrĩ niĩ nawe twĩtĩtwo na tũgetererwo mũciĩ wa igũrũ kwĩna iruga wĩtĩtwo na wĩmweterere ndĩna iruga njĩtĩtwo na ndĩmweterere rĩu ona ndihana mwanake ũyũ wacaragia ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega angĩka ndakanorwo nĩ gĩikaro kĩa muoyo wa tene na tene no hĩndĩ ĩrĩa erirwo akĩĩra Mwathani atĩrĩrĩ maathani macio mothe rĩ ndũire niĩ ndĩmahingĩtie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ndigairie na gwĩtĩkia mwanake ũyũ nĩ ahingagia maathani macio tondũ Mwathani ndaigana kũmwĩra nĩ wahenania na Mwathani Jesu oĩ maũndũ mothe anjũĩ kuma rĩrĩa ndombirwo nda ya maitũ akũĩ kuma rĩrĩa wombirwo nda ya maitũ kwoguo rĩ nĩ oĩ mwanake ũyũ araria ma atĩ nĩ atũrĩte ahingĩtie maathani othe wĩ no akĩmwĩra thiĩ ũkendie indo iria wĩ nacio ũhe athĩni na nĩ ũkagĩa na ũtonga kũu igũrũ na njĩra hũthũ arerwo atĩrĩrĩ ũtonga ũyũ rĩu wĩ naguo rĩ ũtonga ũyũ wĩ naguo rĩ ũgarũrĩre mũciĩ wa igũrũ ũtige gũtuĩka wa gũkũ thĩ ũthame naguo tondũ kũrĩa kũngĩ werekeire nĩ igũrũ kwa Ngai rĩu ũtonga ũyũ waku ũthamĩrie kũrĩa igũrũ nĩgetha rĩrĩa wakinya igũrũ rĩ nĩ ũgakorwo na ũtonga arerwo o athamĩrie ũtonga ũyũ wake tondũ atigairie thikũ nini akue tondũ no arĩgĩkua na akua ndagathikwo na indo icio kai inyuĩ nĩ mũthikaga andũ na indo ciao nĩ mũthikaga andũ na indo ciao rĩu tondũ no arĩkua indo icio ciothe arĩcitiga gũkũ kwoguo rĩ ĩka ũndũ mwega harĩ mau ũtũrĩte ũrũmĩtie kuma wĩ mwana rĩ wongere ciĩko cia ũtugi kũrĩ andũ arĩa Ngai enda athĩni cionje itumumu andũ arĩa angĩ othe ũrĩa onaga mekage wega ũgathiĩ ũkĩmaheaga ũrĩa wona mũhũtu mũrutĩre ciringi 100 ũkamũhe thiĩ ũrĩa irio hau mũkawa ũracemania na ũrĩa ũngĩ mũtarĩ na nguo ũkamũnengere itonyo rĩngĩ ona nĩ rĩrakũregete ũkamũnengere kana ona nĩ ũrona no ekĩre gacati kerũ ũkamwĩra ĩkĩra gaka ũkamũingĩria supermarket ũkamũgũra icati thiĩ wega maũndũ macio agathiĩ akĩonaga andũ arĩa othe ũcemanagia nao nĩ a Ngai ũririkanage hĩndĩ ciothe atĩ mũndũ wothe ũcemanagia nake nĩ wa Ngai
na mũndũ ũcio nĩ makwataine na Ngai na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ona ũgwati o ta ũrĩa ũkayagĩra Ngai onake akayagĩra Ngai. No wone atete mbaũ na agĩikagia moko na akĩũnganagia maratathi, no metainwo na Ngai na njĩra ũtangĩmenya we. Ona ũcio mũthĩni wonaga nĩ he mũini wainire ũhoro wa mũthĩni wa Ngai. Koguo andũ acio nĩ a Ngai, na andũ acio moĩ Ngai nĩ mwega o ta ũrĩa we nawe ũĩ Ngai nĩ mwega, na andũ acio kuona Ngai thĩinĩ wakwa niĩ ndegwa nĩ rĩrĩa ingĩka maũndũ mega ta marĩa mekagwo nĩ Ngai, hĩndĩ ona ũguo mangĩhota kuona Ngai thĩinĩ wakwa. Ona ingĩtinda ngĩmera na kanua no mage kuona Ngai, no hĩndĩ ĩrĩa ndameka gĩko marĩ ũgwati-inĩ, marĩ thĩna-inĩ, marĩ ng'aragu-inĩ, ndamahe kĩndũ, hĩndĩ ĩyo nĩguo monaga Ngai. Ona wahota kũigua makiuga kaĩ Ngai nĩ anjũkĩra-ĩ, tondũ wa kĩ? Oima thĩna-inĩ mũnene na nĩ ekũhoyaga Ngai wamũnengere kĩrĩa ekũbataire, o kĩrĩa kwagĩte. Nake ngwĩre Ngai nĩ aragia na andũ, no akwĩre nengere mũndũ ũyũ ciringi 10, nengere mũndũ ũyũ 100, na ekwagĩte 100 ũrarĩ ũhũthia mũno kona rĩrĩ inini, no ekorwo rĩagĩte na rĩgakorwo rĩ kĩndũ kĩnene mũno. Rĩrĩa Ngai akwarĩria agĩkwĩra nengere ũyũ kĩna, neana. Nĩ gũthamĩrio ũrathamĩrio ũtonga waku wa gũkũ thĩ ũgathiĩ igũrũ. Nĩ ũkerwo ndarĩ mũhũtu na ũkĩhe gĩa gwĩka atĩa, ndarĩ njaga na ũkĩhumba kĩ, ndarĩ mũrwaru na ũgĩũka gwĩka atĩa, ndarĩ korokoro na ũgĩũka gwĩka atĩa. O ũrĩa mũtekire kamwe ga tũu noguo mũtanjĩkire. Ũguo nĩguo Mwathani agacokia, atĩ ũrĩa mũtekire kamwe ga tũu, karĩ kahũtu, karĩ kanyotu, karĩ njaga, karĩ korokoro, o ũrĩa mũtekire kamwe ga tũu noguo mũtanjĩkire. Tondũ nĩ niĩ ndarĩ thĩinĩ wa kamwana kau karĩ na thĩna, kairĩtu kau karĩ na thĩna, mũthuri ũcio arĩ na thĩna, mũtumia ũcio arĩ na thĩna, niĩ ndarĩ thĩinĩ wake na ndũigana kũnyona. Koguo toguo tekire ũguo no rĩma andũ makĩmũria nĩrĩ warĩ mũhũtu, nĩrĩ warĩ njaga, nĩrĩ watariĩ, o ũguo tekire acio noguo tanjĩkire. Koguo rĩrĩa Mwathani aratwĩra tũthamĩrie ũtonga witũ bũrũri wa igũrũ, nĩ tondũ ona twarega gũthamia tũgũkua tũgũtige gũkũ thĩ. Ti gwĩciria ũrĩa ũgũcitigĩra ciana ciaku. Wonete na thĩna mũingĩ mũno, na Ngai angĩigua ũiru, tondũ Ngai witũ arĩ ũiru, one ũrĩa akũhete na nĩ wa mũima nginya watuĩka ndũngĩmũnengere. Ona ciana ciaku no igende itikũrĩa, tondũ igaga nginyagĩria ciana waganu wa mũtikũrĩkia. Kuma rũciaro rwa gatatũ rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra ngiri na ngiri, ngaiguĩra ngiri na ngiri itha. Rĩrĩa waigua kinyagĩria waganu ciana cia maithe, nĩ tondũ cigũthiĩ onacio itũkĩtie o mũtũki ũcio. Mwathani atũteithie na ndeithie. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, twĩna ngatho tũracokia, twĩna ngatho tũracokia. Tiga gũkũnja ngundi mũno, thamĩria ũtonga waku mũciĩ wa igũrũ, na nĩ ũkagĩa no ũtonga mũnene mbere ya Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhũrĩre mũhunjia witũ rũhe rwega. Thank you Ithe wa Nyambura nĩ gũtũrathima na kiugo kuma rĩrĩa ũkire. Rĩu nĩ ndiganĩirwo vice chairman, no nĩ tũgwĩkĩra thĩinĩ wa mtandao witũ. Nĩ wega kũmũmenyithia Reverend Priscilla nĩ atungatĩte gũkũ na nĩ aruzĩte mũthuri wake. Rĩu nĩ tũgũikia mũtandao-inĩ nĩgetha andũ mamenye ũguo, na ndona mathiko nĩ ma mũthenya wa Thursday kũndũ kũretwo andũ mũrorere no wega.
Iko nĩ mũthenya wa Thursday mweri 12 kũndũ kũretwo Kaiba Ruko kũrĩa gũgwĩtwo Wangigĩ na kanitha-inĩ ũgakorwo wĩtagwo St Kiamba na nĩ mita 200 kuma mũciĩ-inĩ kwao. Koguo andũ mamenyete ũguo nĩ wega na nĩ twĩkĩra mũtandao-inĩ nĩgetha arĩa mataramenya makĩmenye. Rĩu nĩ hĩndĩ tũgũcokia ngatho na tũrĩa ngwĩrĩte andũ a Gĩthũngũ ithuothe mũndũ arĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie na twamoko nginya last year Ngai witũ nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ, ona gwakorwo nĩgũkoretwo kwĩna moritũ wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, na nĩkĩo kĩratũmire twĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũmwĩre nĩ wega, tũkĩheanaga iheo citũ tũmũcokerie ngatho tondũ na mũritũ maingĩha wega wa Ngai nĩ ũkoretwo atũiganĩte, atũmenyereire tũgĩthiĩ tũkĩruta mawĩra maitũ, ona mawĩra mora Ngai agatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba tũkaiganwo nĩ wega wake. Nĩ wega kũmwĩra nĩ wega, koguo o mũndũ arĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, na nĩkĩo gũkũheanagwo bahaca. Angĩkorwo nĩ kwenda bahaca nĩ wega kuoya rĩu, na tondũ tũtirĩ aingĩ aya no tũrie andũ moke maturie maru na arĩa angĩ no marũgame harĩa ũguo nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgĩa na service ĩyo. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue, umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera mũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo Baba, Baba ũkĩnjigue, umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, na niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera mũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Nĩngũria tũrũgame, twarũgama twathoma thaburi, no ũke ũkĩrehaga kĩheo gĩaku, wona handũ ha gũturia maru ũturie maru, then tũkĩinaga rwĩmbo rũu, ũheo ndagĩka 1 kana 2, tũkĩinaga rwĩmbo rũu tũreinĩrwo nĩgetha we nĩ ũyũ ũrĩa Ngai agwĩkĩire, tondũ ĩyo nĩ hitho yaku, wĩre Ngai kaũndũ nĩ wega, tondũ tiga nĩwe, ona akorwo ũgwĩka atĩ na pay bill no gũka haha mbere, tiga nĩwe tũtingĩhana ũrĩa tũhiana. Thaburi ya 147 amu Jehova rĩ aiguaga wega no andũ arĩa mwĩtigĩri na arĩa maikaraga metereire ũtugi wake. Goca Jehova we Jerusalem, kĩrahe Ngai waku we Zayuni, amu mũgĩko ihingo ciaku nĩ amĩkĩrĩte hinya, kũu gwaku thĩinĩ nĩ arathimĩte ciana ciaku, atũmĩte gwaku gũtũre thayũ o nginya ndere, na makahũnaga ngano o ĩrĩa noru. Arekagia uge wake ũgakinya kũu gũkũ thĩ, ũhoro wake nĩ ũhanyũkaga narua mũno. We ũtũmaga kuure therunji ĩhana ta guoya mwerũ, onayo mba akamĩhũra ta mũhu. Mbura yake ya mbembe amĩtaga twenyũ twa mĩgate, heho yake rĩ nũũ ũngĩhota kũmĩtirĩrĩria? Acoka kũrekia ũhoro wake agatũma ĩtwekũke, ahurutithagia rũhuho rwake, maĩ magakĩnyũrũrũka. Ũhoro wake nĩ Jakubu omagĩrĩria, nĩ Isiraeli amenyithagia mĩtugo yake athanĩte, ona matua marĩa atuĩte. Ndarĩ eka rũrĩrĩ rũngĩ toguo, matua macio make rĩ ndũrĩrĩ ciothe
nĩ cia mamenyaga. Gocai Jehova, ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Rĩu tũkũrehe iheo citũ, na ndoiga mũndũ wagĩa na chance ya gũturia maru nĩ wega, wahota kũrũgama hau thutha nĩ wega, nĩgetha ũgĩe na ndagĩka ĩmwe ya kwĩra Ngai gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũcokerie ngatho, tondũ we nĩwe ũĩ. Tũcoke tũhoe tũrĩ hamwe. Onakorwo nĩ pay bill, just come over here ũturie maru. Waringithanirie mwana wakuendete mũno, na ndũrũme ya igongona nĩonoge, akĩnguĩra meya makwa, ruo na mĩnyamaro, one mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ. Ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũrutĩra muoyo wa mwana ũngĩ. Wendo waku nĩ mũnene, ndũmenye kũrĩa ũtariĩ. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Mwathani, ici ndungata ciaku nĩ marakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩire. We wĩ Alpha na Omega, kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, na nĩwe ũtũũraga tene na tene Mwathani. Na kuma rĩrĩa Mwathani ithe witũ amatuire mwaka ũyũ wambĩrĩirie, gĩkĩ kĩrĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa kanana, nĩ mana ti itherũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku. Na ta ũrĩa mũini arainire Ngai witũ aroiga atĩ tiga ũkoretwo ũrĩ mwena wake angĩrĩ kũhoteka, ũguo noguo Mwathani wĩkĩte kũrĩ ici ndungata ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũririkana bamĩrĩ ciao. Nĩ wega Mwathani ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ na arĩa makerwo makĩrĩa maũndũ maritũ Ngai, wega waku Mwathani nĩ ũmaiganĩte. Amwe nĩ marwarĩte Ngai witũ na makahona, na Ngai witũ amatu-inĩ makarwaria na andũ makahona. Ngai Jehova Ngai ti itherũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani tũgũgũthaitha nĩgetha ũmaririkane na njĩra ya mwanya, ona tũkĩmehokera we Ngai witũ nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩrĩire kĩa mwaka ũyũ. Ngai Mwathani, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩtĩkĩre kuonekana thĩinĩ wa ũtũũro wao. Ndũkamatigĩrĩre Mwathani, rathima ciana ciao na ciana cia ciana ciao, rathima andũ ao Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũmeka wega, marũĩrĩre mbara cia ũtũũro nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwĩhokeku. Ona arĩa Mwathani ithe witũ mwene hinya wothe matanahota kũheana, na ngoro ciao nĩ ciuma na wendo Ngai witũ, nĩ twamahoera nĩgetha ũmaririkane. Na toguo watũririkania Mwathani ũhoro wa kwĩigĩra ũtonga wa na igũrũ, wĩtĩkĩre tu na ũndũ wa tha ciao kũmateithia na gũteithia ngoro ciao, nĩgetha Mwathani ithe witũ amatu-inĩ Baba mwega na mũigua tha, ikwende na igwĩtĩkĩre, nĩ tondũ Mwathani ithe witũ mwene hinya wothe ũtonga waku nĩ ũtũiganaga. Rora andũ aya Mwathani makiumana na magĩcoka, mone hinya wa gĩcoka gĩa guoko gwaku. Nĩ twamahoera Mwathani Ngai witũ, ũmatungate na ũtungate ũrĩa marabatara, na nĩ tondũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, nĩkĩo twahana twetĩkia ona twacokia ngatho. Tene onginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magania, gũtirĩ na gũtikagĩa tene. Tene onginya tene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩkaga magania, gũtirĩ na gũtikagĩa. Rĩu nĩ tũkũhotha mũhothi ũrĩa wa kawaida, na tũcoke tũrĩ hamwe tũrĩ andũ a Ngai, tũcoke tũrĩ hamwe tũrĩ andũ a Ngai. Rĩu nĩ tũkũhotha mũhothi ũrĩa wa kawaida, na tũcoke tũrĩ hamwe tũrĩ andũ a Ngai.
wa kawaida nigetha turikiriria tugitongorio ni president wacio Koro mutoyo wakwa nowe yole mai Dalira kinya gokie Amora rolele ruelo Rotare naidero Jesu Rotago etukania Utongole tionio Tene, opinya tene Uotire kayo ketawe Ueka magegania Uotire nago tene, opinya tene Uotire kayo ketawe Ueka magegania Rekei tuhoe nĩ tũkwenda kũgatha na gũcokeria ngatho Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ indo ciothe njega nĩwe ũtũheaga Mwathani hamwe na ici tuoka nacio nĩ tondũ wa gũcokeria ngatho ona ici ingĩtwaruta ciĩ mĩhothi ya kawaida ya o mũthenya Ngai witũ iheo ici ciothe nĩ twacineana kũrĩ we na tondũ na mbere ciuma ciaku Mwathani tũtanakũhe ici no gacunjĩ ka imwe cia iria nyingĩ Ngai witũ tũrathimĩte nacio kuhoya Mwathani wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku gũciamũkĩra ũcoke ũcitherie icoke gũtungata wĩra ũrĩa ũrĩgocithagia rĩtwa rĩaku ithuĩ Ngai witũ ũcoke ũtũririkana njĩra ciaku ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we ithuĩ Mwathani twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ amen. Mwathani rathima andũ aya ndungata ciaku arĩa rĩu Mwathani ithe witũ amatu-inĩ maima mbere yaku nigetha magũcokerie ngatho na gũkũgoca nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ o na rĩu Mwathani makĩerũhia wehani wao kũrĩ we twahoya ũmamũkĩre ũmamũre no mahe ũhono ũhako wa mwanya wa roho waku mũtheru nigetha thĩinĩ wa ũtungata wao wothe kũrĩ we na kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire magocithagie rĩtwa rĩaku rĩtheru marathimage makiumara na magĩcoka kuma rĩu nginya tene na tene na rĩu ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nigetha mũikare mwendete Mwathani onake mũrũ wake Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa kĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene mũthiĩ na thayũ mũgatungatĩre Ngai na mũmwende mũno ona acio mataneka atĩ ona Sunday it is open mũndũ no okere Ngai nĩ wega koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana mchungaji ona gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũtũreithie na kiugo kĩa Ngai tumeshukuru sana. Tuheo rwĩmbo rwa kũrĩkia. Rwĩmbo rwa kuma tũkũrona nĩ 307 kana magana matatũ ma mũgwanja ũndongorie Mwathani Jesũ. Wow.
Twa